Reuna riporte yo mufira urekurewe Ken wakura yaka hiuka niwe haridie wega na dereti. Ndegi umono mdoni wa mkiriwe mwono shiogi wa studio andeko jifikiri ya ukorona na dereti ito ya adaike no na tunanyi taa ogeni mtogori ya uwekaine na tunanyi kumogu wete taa ukaperele ketu mwenye ti ogeni ewe wete toki mwenye Ndegi umono nego shera dini wa studio Shainoro TV Ndewe gamuno na tuwele ukumenya marieto maku ule marieto Mieta uo Peter Kenneth mm-hmm. Kana PK mm-hmm. Kuredo igie matare mamenya wega Peter Kenneth kahatiri ritwa rigi kana uguo niguo andu makoi kana niguo niguo mau ni mo maritwa makwa kuma kiambiriria nginya haundi ndi ndagia na ritwa rigi acha thengi muno makiria na no tukinyite ageni kana tunyite ogeni andu are mekona kukuruma kihurathi mukuria kionya na baito ya thimu 0706 53 53 53 kana 0706 52 52 52 Peter Kenneth author ya makoi ni wiketie itanya ya ku kana ni ukoretwo ukiari na muingi ni urenda gukorwo kihuranira giturwa kya ugava na kya Nairobi udocio uriho udocio weho muno ye jariirwo Nairobi ndariirwo Nairobi thomeire Nairobi na ndutete wira muingi Nairobi ona ya ndari bubuga gatanga ndakomaga Nairo ona Nairobi na ni njoe Nairobi rile ya maundu ma ma rutikaga na mahoera makarutika riria kanjo ya rutaga wira mwega na riria Nairobi yari kundu kwega gwa guikara ti uria erekereirio riu na muno muno miaka eno ena riria tureciragia Nairobi no iruterwo wira na nie ndari na mwihoko ati gavana we wikuo Odhiambo Kidero ni akuruta wira no Nairobi ithiete igicokaga na thutha koguo ndirĩ mũgeni Nairobi nĩ ndĩmĩonete rĩrĩa kanjo yarutaga wĩra na rĩu ĩgwĩte thĩ piũ na nĩ ĩgwĩte thĩ hihi tũkĩrora mawĩra maku mana hau thutha na maina wa irĩgĩ nĩgũtũharĩrĩirie riboti hau mbere nĩ atĩ wanakorwo wĩ mũmbunge wa Mũrang'a andũ aingĩ makauga he maũndũ maingĩ mũno mekĩkire Mũrang'a kana nĩ kwagĩire na ũthii wa na mbere Mũrang'a nĩ maũndũ marĩkũ ũreciria ũngĩkĩra andũ a Nairobi korwo makwĩhokera gĩtĩ gĩkĩ kĩa gavana wa Nairobi wa mbere nĩ twarutire wĩra mũnene mũno Gatanga na wĩra ũcio twanyitanĩire na andũ a Gatanga na andũ a Gatanga arĩa makoragwo Nairobi tondũ kĩrĩa kĩ bata nĩ gũcokanĩrĩria andũ marute wĩra me kĩndũ kĩmwe na nĩkĩo twagĩire na rekondi ĩyo ya kũruta wĩra Nairobi ũmũthĩ ũngĩmĩrora barabara nĩ ciahinganire na itihinganĩte nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ nĩ maũndũ matatiganĩte na maũndũ mangĩrutĩrwo wĩra nĩgetha barabara icio ihingũke he round about ithatha ikumi na ithatha tu ingienda kweheria na he cross road ya harĩa Juja road ingienda kũrutĩra wĩra no nyende kuona gĩko nĩ kĩararogotwo ũrĩa kĩarogotagwo tene rĩrĩa twakũraga ũguo no nyende kuona na tondũ nĩ nyonete thĩna ũmwe ũrĩa wĩho wa ũruti wa wĩra no nyende kuona services ũruti wa wĩra ũgĩtwarwo icunjĩ-inĩ cia constituency nigetha tuike ugatuzi mo iyo uige bio nigetha ko ni constituency igakoragwa ina ngari cia guthima mwaki ina ambulance ina ngari cia kurogota garbage ina planning officers nigetha every constituency ikorwe self contained na Nairobi niri andu aingi muno Nairobi ni ya makathira mothe no makabira mau mothe mauga ni andu a Nairobi kana andu a gicuka kana andu a gitama ungienda gutakugwo ri a Nairobi yetagwo na no kumaririria nigetha tubange Nairobi wega hihi taru Nairobi ni kuri gathina kamo na hihi tigathina tondu ni andu aitu ni kuri andu twitaga hawkers kana edia a miarira na ni makoragwo mari ingi Nairobi no karora ati ciana icio ikoragwo cigithukumira mitaini ya Nairobi tondu ku ni ku monaga ukoso wao tondu gutikiri thoko hihi we umeciretie na njira ihana atia andu acio a miarira ri ni andu athomu muno na ni andu ogi na ni andu magiriirwo gutungatwo na njĩra ĩna bata tondũ amwe ti kwenda mendaga nĩgwetha makoragwo magĩetha tondũ mawĩra nĩ magire Nairobi ta rĩu ũngĩrora mũtaratara ũrĩa ndĩ naguo wa ũcio wa gũtwara maũndũ icigo-inĩ rĩ no nyende o constituency ĩkorwo na thoko ya kĩrĩu thoko nene andũ mangĩhota kũrutĩra biacara ciao Nairobi ĩno to andũ a mĩarĩro ona andũ a matatũ nĩ key very key stakeholders
na nedaugire gutire mundu keherio haria ari gutare na muvango na muvango ucio gaciririrwo nao tondu ngeheria mundu haria ari na niho aretha gya kuria umutware handu atari hota kwe kwendia kana guthukuma andu acio no makeirwo thoko njega na niwega ugiciro horo wa andu acio hawkers ucire na andu amatatu tondu hawkers aingi madependaga na stage cia mata Siamatato. Mm-hmm. Adu wa boda boda na madipendaga na stage siamata. Adu wa taxi tagu. Grubu isho si adu wa shiana. Ne grubu shi na watamono Nairobi. Na iti kweda kutide kuwane adro wana mage tide kuwa. Na nye nda amerire mati kweda kweheli yore ukana thudha wagithu urano. Kire agi kweda ni mivago oenyewe mareteke. Maretekira. Mm-hmm. Na kwena space ni igemono Nairobi. Togetuka kora wa Nairobi hile. Nairobi kuspesa ikuwa nyingi muno naone mivago ya aga ya aga todu adwa igematie dagu kana kuvanga maudu mariko taru dirare gikoba na dirate beile gikoba kuma mwena wajua kari diraru mwena mwena wa majego tiradi kuhuwaza makuru dirako razo kwele ya hile zile ya rubo ya niona na yo kule ya duwalea makura wakuzi inye ureshiri ya meukoro wa meko Nithoma kwa liruwa miyaro, miyari roine. Hii, nika tatushoke wega Nairobi, kiori ya kone toki kiori ya niyado muno. Kana maga koroma kiede kili ya mwaka wakatele, koro picha kene aro kili ya aro wa muranga, tobira amuso kili hatare kiori ya. Nalu Nairobi tono natale kutideka na alati ideka na nado wale ya genao maruga metaiturua. Hii wene okuwa nata korone muranga, kana okuga no Nairobi, no Nairobi. Nalu todo netu watu ire itu wale, natuki ugane Nairobi ire. Kutire kedo ge kora uoge kehudo. Ona muragoshi utiate ni ugiri buhudu. Todo dari bubugeku. Kuhu. Kuhu hatire hadu hakora uo. No todo ninyone yete olea maudu maru tagawira Nairobi hile. Gekorari. Todo gekore hile bahati. Gadomera aziwani hale astarehe. Gona maudu mamwe no tohota kusho. Kusho kia. Nato vale vile adwa itu. Eto ali olea kule. Adwa itu newa igegoku Nairobi. Na nitukwenda tumamenyerere muno tuone ole magitaithe kiragicuka kigeza mahure biashara yao mathereme tondu andu aitu ni moe kuhura biashara na no mathereme nikuri na team Nairobi na nikuri kana nigukiruga mete andu aingi na mundu gutiri uri uranyitana no riungi hihi ni urona tagu gukorwo na thiku ici tutigetie na ngwatanira inywe mwihamu hihi igukorwo mukirugamia mundu mwe etwerigereere kuona maundu ta macio ni uri ajuire rushio ni wagatatu okene wakana wagatano ni githura githunano tudie tuikie kura na ni kyojo kire juri andu aitu maumire tondu kura ici ri ni cia timu ya Jubilee tiguo kwaguo ri Jubilee agakorwo na mundu ki mundu umwe na gutiri kundu itathiete Nairobi ningeretie guthie tukona tuothe na kuria ngiwe andu kumariria todo Jubilee ne kwende corona candidate ugukorwo e strong candidate ugihota kurora uthiambu kidero uguo amwire ni ugwite haha na ni ugwite haha na haha ni uhenanitie na haha ni waremirwo no gushiria candidate is strong no andu ni magatua wa gatano no ti kuga ati andu mangirwo marie ri ti ati nie no ndege kwaraniria na mundu todo twitimu ki timu twagirirwo ko tugiciri ura tukuingeria ngoru mwena uri ungi ti ithue enyewe kuingeria ngoru koguo wako ni ndakunyita wega na cigo ciaku ni ati we korwo gwatuika ni tuikare ithi twaranirie tumenye traffic mode mu traffic governor Kidero no witikire kwaranirie kengwire hatire kindu kingikorwo giteithitie president ta akorwo ena governor wa Jubilee Nairobi na noe president wa bururi wira uri ungirutika handu hau wa uteithia tauni ino ni wira munene muno na ni wira mwega na ni njue na wendo wa uteithia one capital city ya Nairobi ni yavangwo na mitaratara ikugacira ni tutwe ni kwa ikarwo thi na mauga riu tura Peter Kenneth ni okarirwo kia federal itu ya kiama kia Jubilee twerera kaundu kamwe hihi kaundu kaya hihi kungigathie ugu tugakwira ati na haha ni watwirire ni ta maundu ta mariku urona tukona umogaruru kumana ihenya
ugikayo kia muthegi wa gutongoria Nairobi na thiko ta igana rimu kana mieri ta iri he maundu mangike kana ihenya muno tadu ugithie uthie kitherari uthie na jereo ya Olympic Karanja Road ukora giko geitetwo miena ugithie Juja Road taguo ugithie na uko Kangundo Road taguo he maundu magirirwo weke kana ihenya ta kwehereria andu aitu giko kiria gi miena ini no menya andu aitu marihagio kajio gashoka ikari hiyo na iko kiu gitio yago mau no mekeke he maundu ingienda namo tadu turahenetio ni uyu wikuo ati kwaura ndukona mai makiaraha rĩu ithe nduara kabura kanini mara ni ciaraha no nyende kuona drainage system ni yathondekwo immediately tondu gia guthondekwo ni wethukagia va mara citu koguo he maundu mangikika hari undu ingienda kurumbuyania naguo wa naihenya wa aduguka gatagatĩ-inĩ ga taũni no nyende kuona roundabout iria ngwĩrire 16 either ngari nĩ ciagera igũrũ kana thĩ nĩgetha ciana citũ igatigaga gũũkĩrio tene nĩgetha ithiĩ cukuru aciari aitũ magatigaga gũũkĩra tene mũno nĩ ũndũ wa kũharĩria ciana ta rĩu ithuĩ rĩrĩa twathomaga na gũtigakĩrĩ maũndũ maingĩrĩ tokagirio thaa ĩmwe tondũ tũgũkorwo tayarĩ twĩ cukuru thaa igĩrĩ anyita he maũndũ tũngĩthondeka he maũndũ mangĩ ingĩenda kuona nĩ magacĩra ta cukuru iria CST nĩ iria ciarĩ cia Kanjũ na nĩcio tũthomeire no nyende igacĩre rĩngĩ getha aciari a irio makaga gũtwara ciana kũndũ kũngĩ mathibitarĩ marĩa me kũrĩa STT-inĩ no nyende kuona nĩ magacĩra nĩgetha mũndũ akaga gwetha ũrigitĩri kũndũ kũngĩ koguo mũbango wĩho na no nyende kuona mĩbango ĩyo nĩ yagacĩra na nĩ njũĩ twabangĩra Nairobi wega mĩaka 10 na nĩguo tũramĩbangĩra andũ nĩ makauga nĩ kwarutirwo wĩra mwaka wa 2013 nĩ warũgamĩte gĩturwa kĩa president na hihi wakĩng'ethanagĩra hamwe na atongoria arĩa angĩ marũgamĩte ũmwe wao arĩ mũtongoria wa thaa ici wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta hihi nĩ ũkuona kana nĩ ũgwĩciria andũ na hũthĩre kiugo kĩngĩ kĩegega nĩ gwĩciria ũndũ ũcio no ũtũme andũ mone ta mangĩaga gũkwĩhoka mũno kuona atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ wang'ethanĩire na mũtongoria wa bũrũri kana hihi ũngiuga atĩa igũrũ rĩa ũndũ ũcio niĩ ũrĩa ingĩenda kuuga rĩ macindano ti ũthũ na ti niĩ wa mbere ona Moi wa Kibaki manabingana na Moi na 27 athire kũhoya Moi kĩ ũteithio ona ũyũ mũnene witũ wĩkuo anarũgama na kĩrĩa kĩbata nĩ andũ kũmenya atĩrĩrĩ rĩrĩa gũkoragwo na ithurano rĩ tiga nĩ ithuĩ tũkĩragia ũteti thutha wa ithurano rĩ ũteti wagĩrĩirwo gũthira ithurano ciatuithania kĩ cira ũkahe ũrĩa wahota kamweke nĩgetha nake athiĩ na mbere na manifesto yake na rĩu tondũ ũrĩa wahotire nĩ mũgathe ti Uhuru rĩ rĩu nĩ kahinda ga kũmũnyita mbaru athiĩ na mbere na niĩ ndamũnyitire mbaru after gĩthurano ngiuga nĩ ndetĩkĩra ũrĩa gwathiĩ na nĩ tũkũmũnyitĩtwo harĩa hothe tũngĩhota nĩ tũkũheana support hihi kiugo kĩega mũno kĩrĩa ona ningĩenda andũ manyite kũringana na ũrĩa wogwo tondũ twathiĩ na mbere na kwĩna andũ matigakorwo makĩingĩria ũthũ hĩndĩ ĩno ya ithurano nĩ kuga atĩ ũteti kana gũkorwo tũkĩng'ethanĩra na mũndũ ti kuga tũrĩ ũthũ hihi we kũgĩa kinya nĩ waiyũkia gĩturwa kĩu nĩ ũkenda andũ arĩa angĩ mũrateng'eranagia nao magakũnyita mbaru ona ũguo noguo kwagĩrĩire tondũ mwacindana rĩ gwatuithanio cira nĩ mũingĩ rĩ no mũndũ ũmwe woya wĩ Peter Kenneth nĩ agetĩkĩra maumĩrĩra marĩa magakorwo niĩ ndirĩ na thĩna na ndiĩ ndakorwo ndikĩrĩ na history ona gũkĩonania nĩ ndetĩkĩrire ma 2013 na ngiuga nĩ ndaunga mũkono ũrĩa wahota koguo ti rĩa mbere noguo nĩguo maica marĩ kũrĩ andũ hihi maretigĩra makona ta hihi ciama kũrĩ andũ amwe marakorwo makĩendererwo gũkĩra arĩa angĩ nĩ ũkuona ta wambũrani wa kĩama kĩa Jubilee ũgakorwo wĩna ũtheri na waragania niĩ no nyende ũkorwo wĩna ũtheri tondũ nĩ tũtige tu kũrora gĩtĩ kĩa gavana hena iturwa cia mbunge hena iturwa cia MCA na akorwo nĩ kĩama kĩa Jubilee kĩngĩenda gũkorwo na MCA aingĩrĩ no kũgĩire ũtheri nomination-inĩ ya Jubilee nĩgetha ũrĩa wahota agakorwo nowe ũhotire nĩgetha magakorwo na MCA aingĩ kũrĩa county government ya Nairobi koguo he bata mũno kwanja ũhoro ũcio ũgacĩre na nĩgetha ũrĩa wahotwo agetĩkĩra nĩ aho tondũ nĩona hauma na ũtheri
na ni hauma na haki tukikuhoera idwe ta inoro kana ta muingi wothe mundu wothe ukunyita baru no ngendete utongoria waku ri ni ati hihi kuri undu ngioka andu magakwe hokera giturwa ke umwe tariki 21 na hihi mweri wa tariki 22 tugakorwo tuwe muhoraniri wa giturwa kia gavana wa Nairobi ni Peter Kenneth niguo hihi deputy waku no no we meshiri ni maku tutire turakinya hau no toria jugire Nairobi ni ya aturia ingi na Nairobi makabira mothe ne aturia Nairobi na no wega tugeririe kuonania uthio wa bururi witu uria bururi witu hiana koguo ngwiciria thutha wa mweri 21 tuguikara thi turore ari othe monanitie interest nigetha tukione ni uriku ungikorwo e running mate hemutogore wirega kuga na hii ni Mike Mbuvi Sonko ne ugete mutigerutithania wira nake wewe ukuona togerutithania wira nake kana hii no mutwe munini wako nie ingikorwo andu marenda turutithanie wira na mundu eni towe eni wira wa muingi ni witu turi ithua na niwenda kunyitanirwo ndwagiriirwo kuga ndungirutithania wira na mundu andu aingi muno mana korwo me miena tofauti na magaikara thi thutha wa itua rĩa cira na makarutithania wĩra wega mũno na rĩu ingĩkũhe ngerekano ũngĩrora wega ũthiĩ hihi 97 mũgathe ti Kibakĩ-inĩ ndarĩ hau na Raila arĩ hau na Wamalu arĩ hau ithĩ tuo tu matianyitanire makĩruta wĩra na makĩruta wega mũno 207 mugathe ti deputy president arĩ mwena ũngĩ na president witũ arĩ mwena ũngĩ na 2013 makĩnyitana na makĩruta wĩra na makĩoya thirikari koguo njũĩ ũteti ndwagĩrĩirwo kuga neva tondũ o maũndũ na ihinda hingo yarĩo koguo mũndũ ndakehĩte na mwana ikoiga niĩ ndingĩhota kwĩhĩta njuge ndingĩhota tondũ njũĩ no mũrutithanie wĩra na mũndũ o wothe batani mukorwo mukiaria ruga imwe mukorwo mukiroria ngoru mwena omwe na mukorwo ni mwene mureciriria uria mungienda guthondeka handu imwe na ngoro imwe na mioroto imwe ngucokerera okiuria hihi ngukuritie na hihi no kohe mundu utanagita uko wega ati Peter Kenneth agekahoto negetikira maumirira mau hindi yo kana negathie kiama kingi nigetha angethane na mundu gwirire ati tire ya mbere 2013 ni dekire na no uguo gucokera tondu ni ndio kuhena ni njuga kire ya ki meciria ide makwa to ni kio kiho thank you toro a he mundu ni njuga ta gutaukeiro ni ndu cena ni na ni njuga ni ni gukorwa tokioria riri wa Nairobi ri ungicokio ni ki Peter Kenneth no hota gucokia riri wa Nairobi riri atoiguaga Nairobi wathie kwa matawaini ni githungu itere gucokia riri wa Nairobi ire ni kwirutira kuruta wira na ndi tayari na ndi na mibango ya gucokia riri wa Nairobi tondu nguriire Nairobi ni njuria Nairobi yari nie ndahaicaga mbathi na timetable githie starehe ate mbathi yokaga na matha na matha na nie gutire thibitari ndi ndatwarwo tigere yari hau bahati tondũ maũndũ nĩ marutaga wĩra no rĩu ũngĩmenya wega kanjũ ĩgĩũka kũrĩkia nĩ kwarĩ na mathĩna na rĩrĩa wathire ũrĩa twathire devolution twarĩ na mwĩhoko mũnene mũno noguo nĩ tuonete na aya mekuo rĩu tĩatirĩ ũndũ mangĩrahotire gwĩka tondũ matiarĩ na wendo wagwĩ wa gwĩka ona bwana gakuo ndagĩtuonithie mĩtĩ ĩrĩa ahandire aya mangĩtuonia kĩ aya no kuga maugaga nĩmekĩte no athiĩ kũrĩa woria nĩkĩĩ gwĩkĩkĩte gũtirĩ kũratuĩka kana gũtuĩkaga Nairobi nĩĩtongoragio nĩ cartels nĩ andũ makoragwo meyũmbĩte aci nĩo maugaga ithuĩ na ithuĩ tugaga gũtongaga Nairobi ũrĩa gũikara kana ũtongoria wa Nairobi ũrĩa gũikara we nĩwĩharĩirie gũkorwo ũkĩng'ethanĩra na andũ acio hihi na njĩra ĩrĩkũ cartel rĩ katale yajagiriria no ria wiguru murega kuwo ria kuririki uria wiguru angiuga de kwenda katel ri katel tingikorwo ciko no tari guku Nairobi ni tuwe katel ciajiriria hari iguru he munini wake na ni tu uria mekaga na maundu ma no mariumira niona mutino uria ndirona wi Nairobi ri
darora ari ni ati maudu no makorwo marikire mari amekikite moru gukira ore atui na niwe kwa naruto wira makabuni ne andu makaruwa makabuni maudo mega no behera makabuni babu kwa na maingira mari ba mahuko ni makabuni makagwa ugwo na Nairobi ri tuti ore akuhia tuti ore akuhia na no kone kurugo kira ore atureciria na ni wega tugitire gutigathuke gukira ore aguthuke uthukite taruo girora ri akone ahuria biashara aria kidogo kidogo aria tukuga miariro ri license no kuhaisha si haishaga ndiraigwire merwo mwako iti kuongererwo ino irakoretwo ciongere ciongererwo ciongererwo mundu ucio ni kumuingata uramuingata tau ni kana ni ati uramwira akone andu anduthiri manyitwo makihitia ri ndudhie twaragwo ekahingirwo wiki igiri no mundu wa ngari ahitia ni marwa andikagi andikagirwo agathi igoti-ini no ngari ndinyita uraherithia andu anduthi niki mwatekano wa ngari taoni jamu ya andu taoni hihi ndiwe kana niyo urenda kunina na flyovers iria ukugwetete no ugakoraga ningi parking fee ithiaga ikiongerereka o muthenya o muthenya hihi ni maundu ta mariku ena ithogotagwo kashi na tutiwe kuria ithiaga parking fee icio ungirora mabuku-ini ma county government no uciethe ri ndungiciona no kwirwo ciiragwo ni ici no ndungiciona uria kuri ri Nairobi ingihinguka ri gutiri ngari itangihitukira Nairobi wanyita gutiri ngari ta riu ri andu aitwa matatu ri ni matipakaga Nairobi niki tondu gutiri kiwanja mangithie maige ngari cia ciao hau niho mitino ya mibangiro ya Nairobi ri no ingivangwo na njira njega ri matatu ciguka wega taoni thiini ciriki andu cioe andu gutari thi no mibango guti na we uria na andu a matatu ni mariaga thina muno na tondu njarangitie nao kaingiri mundu ucio aroka taoni akahingiririo ni ngari iria ingi ndehota guka kuma tondu ingirire ta taoni akwa arathiaga ruti ithathatu ri ruti igiri ikorera kuu tondu wa jamu ya Nairobi aratinda akihura rethi ngari yake warwa ndereba ucio ri no rethi arahura nigetha akinye haria arenda guki ona no umuiguire tha riu ngira matatu ciarungai ri ni ciatigire kurekia andu taoni irekagia andu haha west iharia ya Nyayo stadium tondu yaingira ni ate ruti ciganaona tondu ndihota kumira niki ni ate tutangihota gwika ngari icio cihinguke cihote gu koguo we kurigana na utongoria waku kana na uria ubangite thirikari yaku ni uramenya ati mathina maya maingi maracemania na andu a Nairobi megukomagithira ni tukunina wira ni wira na nie ndi ndauga ni ngwika undu ngaga gwika ona kuria ndaturaga ndi mubunge ni mwihoko uria moi ndahingura kanua waku uga undu ni wekikaga Thengio muno makiria ni gwitikira gucera thiini wa studio cia Inooro TV no hihi tutatirihite undu mwingienda hihi ukiuge na kiugo kimwe warithie andu aitu makiria bururi wothe haria waruma ihinda riri turathie ithurano the do's and don'ts maundu maria tutegwika kana ndumiriri yaku ni iriku kuri andu hindi ni turathie ithurano wa mbere ndingienda andu especially ya guku Nairobi mamenane ni undu wa githurano mamenye maturite Nairobi me kindu ki kimwe tutingienda andu mahitanie tondu we wi mwena uyu kana wi mwena uyu mundu uria muturainie nake muturanagia kuria matura-ini kana mwi mwena umwe kana mutiri no mugatigwo lake thutha wa githura wa githurano wa keri no nyende kuria na muno muno andu a Jubilee na andu aitu metikire kumira nomination mweri 21 haha niho githurano kiri githurano kia kumunyanja mberi ingi ri ki haha mweri 21 ona njamba iyo ii mwena uria ungi iyo ikarire giturwa ri ni tui ndigakoma ni iraita mbeca uguku mwena witu ikienda uria ungikorwo muhuthahuthu aingire nigetha ndikanakorwo na wira muritu mweri 8 koguo no iraita mirigo mwena uriku mwena uyu nigetha yonekana no yone njamba huthahuthu tondu ni marakimenya ona nie ngiri o muritu ni ngurwa nayo ri ndingithura kugia na njamba huthahuthu
no juri andu aitu metikire ni tutige kuhura biashara mweri 21 tutaiketie ki kura tondu mundu uria tugathura mweri 21 wa gatano niwe ugakorwo ena kamweke kega akorwo na mundu uyu tugiete muno mundu eta uthiambu kidero ri ona ruriri ndigwiciria ni arwenda uguo muno thank you ndauga uguo tondu ungirora andu aitu especially ara me biashara ici nini ni ahatiriria na ngauga no nyende kuria andu aitu iteyo ni iteyo mahe iteyo icio mweri 21 niye ni ngumacokeria iteyo icio na kumarutira wira uguo niguo ingienda uguo niguo ngoro yaku irenda ndimarutire wi makene na maririkanage ni ndamarutire ki wira tondu atire ngumo njega ta kuheo iteyo ni andu nawe ukamacokeria na kumarutira ki Vera. Thank you muno makeria. Makeria ni ku wetikira kuya kanya kau. Njue wina maudu marito hida inlele. No getikira ukakwara nilia na igwe. Tuwake na muno ugedina mbele na kambini sheku. Nenda kena ni konyi itogani. Ndiye dagi ukainoro. TV. Nenju kete radio ine. No ni dake na muno ni kuhe kamweke kau. Kakwara nilia na adwa ito. Thank you oe kaine ta Peter Kenneth. Kure edo igema mwe ta PK. Ni tondu wa hihi wa ukinyihia ritwa riake na ni undu wa gitumi gitiganite ni twakorwo tukitetanga nake na ni akorwo agitware na kiu hihi kiu ukere igera gucokera muno muno makiria agweta ya kuiga thayo hindi ni tunathii ithurano ini na ukorwo mukihitahitha na mundu ti kuga muri undu oro na hanini thengi muno twambe tuhumukirwo hanini tucoke muno uria ungi wa studio nigetha tutirihe tuna muthoni wa mukiri